Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara nĩ ngwĩraga yaciara mahatha yongithagia merĩ, na nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũkorwo na maũndũ megiĩ he thĩna ũkoretwo ũkĩgia Akenya mũno, na Akenya nĩ maragio nĩ mũrimũ wa pressure na mĩrimũ ĩngĩ, na ndĩrarigwo karĩ heho ĩtwaranaga na pressure, by the way. No thĩinĩ wa studio ndĩna mũrigitani ũgwĩtwo Dennis Gĩthũi, twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ ngwenda atwĩre na tũgũthiĩ ihenya ihenya. Ĩno nĩ quick fire, no ndĩrona wĩ Gen Z. No ngwĩtwo ndagĩtarĩ Gen Z? Tuge hau ndiũĩ. Nditaũkĩtwo wega menye ka ndĩ Gen Z, ka ndĩ harĩa millennial, ka nĩ lost. No harĩa hothe ndĩrĩikio nĩ ngũiganĩra. Ĩni. Nĩ njũĩ rĩtirĩte kũrĩa mbere gũka na ndĩrakuonete by the kũrĩa kwa ũria ndagĩtarĩ, koguo tũgũthiĩ ihenya ihenya. Tũtigũtia tũgĩte ndagĩka nyingĩ na pleasantries. Kũhana atĩa? Njagĩrĩte biũ. Na njoe kanya gaka ngeithie mwĩroreri witũ wa Inoro TV. Na njokerie Inoro TV nĩ gũkorwo na maũndũ maya ma gũthomithia andũ. Rĩrĩa mũico njĩrĩga gũkũ twa discuss maũndũ ma mũrimũ wa arthritis, na andũ aitũ nĩ mokire magĩteithĩka na njĩra nene mũno. Na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũcokeria Inoro TV ngatho. Aya, asante. Rĩu rĩ, kwĩna twĩ kĩheho-inĩ, kwĩna heho nyingĩ mũno, na ndĩrona andũ makĩkaya nĩ ũndũ wa gĩthũri na kĩ na kĩ na kĩ. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, kwĩ myth andũ makoretwo nayo magĩciria atĩ rĩrĩa kwĩ heho rĩ, heho nĩ ĩrehaga kĩndũ ta pneumonia. No heho tiyo ĩrehaga pneumonia. Kĩrĩa gĩũkaga kũrehe heho, ĩcangagĩra kũrehe mĩrimũ ĩno ya homa rĩ, nĩ rĩrĩa kwĩna heho rĩ, mwĩrĩ ũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, kũrĩ temperature ĩrĩa tuga optimal temperature. Ndũgakorwo wĩ mwena ũyũ wa igũrũ mũno tondũ nĩ ũkũhĩa, ndũgakorwo ningĩ mwena ũyũ ũngĩ mũhehu biũ tondũ rĩu ningĩ nĩ ũkũrehe maũndũ. Takorwo nĩ ta kanua na kamaniũrũ, nĩ gũkoragwo na indo twĩtaga secretions, kĩmira kĩrĩa kĩrutagwo na mata. Ũgakora rĩrĩa kwĩna heho rĩ, andũ nĩ maremagwo nĩ kĩrĩa, gũgakorwo na overproduction ya mata macio na kĩmira kĩu. Kĩmira kĩu kĩingĩ gĩakorwo gĩkĩina airway system rĩ, kĩu nĩkĩo nyitaga bacteria iria na viruses na fungi, igoka rĩu ikarehe pneumonia kana ikarehe homa. No ti heho yo nyene ĩrehaga atĩ indo ta pneumonia. Ya andũ arĩa manjiguaga makiuga mena indo ciĩtagwo sinuses, nacio icio nĩ ndũ ũkaigua atĩ nĩ timbaga, atĩ nĩ iraimba hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, atĩ kĩndũ ta kĩu, ũguo nĩ kuga atĩa? Sinus, twanjĩrĩrie nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ sinus, na nĩ marima me gũkũ ũguo ihĩndĩ-inĩ ritũ rĩa mũtwe, tũkuga hollow spaces na gĩthũngũ. Macio nĩmo matũteithagia kũiga balance na gũtũhe a response ya gravity, nĩguo rĩrĩa ona ũkuĩte mũtwe waku nĩ ũrĩ kiro no ndũiguaga ta ũraritũha. Nĩkĩ? Tondũ wa those hollow spaces, ĩgatũma ũigue mũtwe waku to tora tarĩ handũ floatĩte, ndũigua tarĩ kũũkua ũrakua. Ithuothe nĩ tũrĩ sinuses. Ĩno ũrauga sinus, mũrimũ wa sinus rĩ, nĩ sinusitis, inflammation. Ũgakora rĩu the kĩrĩa tũrima tũu, tũrimarima tũu. Tũrima tũrima tũu rĩ, nĩ twagĩa rĩngĩ infection, ĩkorwo rĩngĩ nĩ bacteria kana virus, ũgakora nĩ twanjia kũimba, twatuĩka kĩndũ tugaga inflamed. Na maita maingĩ sinusitis rĩ, tondũ irĩ haha mbere rĩ, itũheaga kĩrĩa tugaga medically frontal headache, mũtwe ũgaturĩra mwena wa mbere, no ũkaiguaga mũtwe waku to wĩ mũritũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga, by the way, no kĩgwetaga ũguo rĩ, ũkaigua mũndũ gĩpati gĩkĩ kĩa mũtwe rĩ, nĩ kĩgathĩte na kũu thĩinĩ, ũkaigua nĩ kĩgathĩte? Ĩni, nĩ ũndũ wa gũkorwo na that inflammation na hau hau. Hĩndĩ ĩyo mũndũ araturwo nginya nĩ maniũrũ. No araigua gũkũ rĩ, nginya maitho ta marona marundurundu. Ĩni, tondũ sinus harĩa irĩ rĩ, itirĩ haha maniũrũ-inĩ. Kũrĩ imwe ciĩ haha na kũrĩ ingĩ ciĩ haha. Nĩ kanyamũ keho, ga space keho, karima, ga cavity kanini. Rĩrĩa gatuĩka inflamed rĩ, ka affectaga mwena ũyũ wa mbere. Ũkaigua mũtwe ta ũragatha, na ĩgakorwo ĩna kaheadache kangĩ kũturwo nĩ mũtwe tugaga dull. One. Ti mũtwe ũngĩgiria ũrute wĩra One. na ti mũtwe ũngĩtũma ũtinde toro, no nĩ kamũtwe kamũtwe karakũrĩa keho. Ũraigua Ũkaigua thaa ciothe uncomfortable. ndũiganĩire, nĩ ũraigua mũtwe ũcio ti waku. Na maitho rĩ, na maitho makaigua ta megathĩte kana maitho me dry. Ĩyo nĩ kĩ? Ĩyo nĩyo ĩrĩa ndĩrauga rĩu inflammation, tondũ cavity icio ciatuĩka red, inflammation ĩyo rĩ, nĩ iremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, wanjĩra heho tiyo ĩrehaga homa. Homa ikĩrehagwo nĩkĩ? Mĩrimũ ĩno ya homa na kĩ kĩrehagwo nĩkĩ? Mĩrimũ ĩno mĩingĩ ya homa rĩ, maita maingĩ homa tugaga nĩ self limiting. No na rĩrĩa woka thibitarĩ, to maita maingĩ homa, kĩrĩa kĩrehaga homa maita maingĩ nĩ virus, akina influenza virus na akina rhinovirus. Icio maita maingĩ ona itibataraga gũkorwo mũndũ akĩnyuĩra ndawa. Ona rĩrĩa ũroka thibitarĩ, maita maingĩ ndũgũbatara indo ta antibiotics. Ũguo wahota kũheo ndawa cia rĩngĩ kũnina kĩmira, akorwo rĩngĩ nĩ gũturwo nĩ mũtwe, ũkaigua ũrugarĩ mwĩrĩ, kĩheadache kĩu, ũkaheo ndawa cia kũnina ruo rũu. Na kũrĩ ndawa bado ciĩho tũheanaga, tuga decongestant, cia kũnina kũhingana kũu ũraigua ũhinganĩte maniũrũ. Kwĩ ndawa imwe no icoke itũrehere mĩrimũ ta ya pressure. One pressure nĩ nĩ ndĩratwarĩria ũhoro wa mũrimũ wa pressure, ndora ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa pressure. Ndawa ta ĩmwe iria ikoragwo na ndawa twĩtaga pseudoephedrine, nĩkĩo ona maita maingĩ tũgiragĩrĩria andũ gũthiĩ kũgũra ndawa over the counter, tũga prefer oke one ndagĩtarĩ, tondũ ndawa ta ĩyo pseudoephedrine kĩrĩa ĩkaga nĩguo ĩnyihie kĩmira kĩu rĩ, ĩnyihagia tũ blood vessel tũrĩa twĩ maniũrũ-inĩ, ĩgatũtũma tũkorwo twĩ narũ nĩguo tũtige kũruta kĩmira kĩingĩ. No ũguo wanyua ndawa ĩyo ndĩũĩ tũmĩkiha tũu twĩ maniũrũ peke yake, nĩ ũkaga ĩkanyihia nginya tũmĩkiha tũngĩ twĩ mwĩrĩ-inĩ, na no tũke tũrehe kĩndũ ta kũhanyũka thakame, hypertension. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, thakame no ĩthiĩ kahora kana no ĩteng'ere? Nĩ kũrĩ gũteng'era thakame na gũthiĩ thakame kahora? Yeah, that ũcio uga nĩ mabiũ. Nĩ kũrĩ kũhanyũka thakame, ĩyo nĩ hypertension, na kũrĩ thakame gũthiĩ kahora, ĩyo nĩ hypotension. Na hypotension nĩ ũrehagwo rĩngĩ maita maingĩ nĩ ta kura thakame, kana rĩngĩ mũndũ agakorwo akĩnyua ndawa, ũgakorwo na confusion rĩrĩa ũranyua ndawa ciaku cia pressure. Ũgakora rĩngĩ ũbatairwo kũnyua tablet ĩmwe rũcinĩ na ĩngĩ hwaĩ-inĩ, ũgakora nĩ ũnyuire ya mbere rũcinĩ, ũkahana ta wariganĩrwo kana nĩ ũkũmeretie, ũgekora ũkĩmeria ya kerĩ. Ũgakora rĩu pressure nĩ yaikũrũka, no ndĩnaikũrũka ũrĩa twendaga, ĩgakora nĩ yaikũrũka ningĩ makĩria. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ life threatening. Na rĩu ĩno ĩngĩ rĩu ya kura thakame, ta rĩngĩ mũndũ mũtino-inĩ wa barabara, kana rĩngĩ mũtumia wohete nda agakorwo na complication cia kuoha nda, akaura thakame excessive, ĩyo no yũke ĩrehe ĩyo hypotension. Ĩno nayo ya hypertension rĩ, thakame kwambata rĩ, kũrĩ kwambata maita merĩ. Kũrĩ ĩrĩa twĩtaga primary hypertension, na ĩno ĩngĩ nĩ secondary hypertension. Primary nĩ ĩrĩa yũkaga na maita maingĩ ona ithuĩ ta arigitani tũtimenyaga the root cause, tondũ pressure nĩ ĩrĩ maũndũ maigana ũna mangĩrehe, ta mĩaka, lifestyle, mũndũ ũnyuaga thigara kwa ũingĩ, ũgucagia thigara kwa ũingĩ, mũndũ wa kũnyua njohi nyingĩ, mũndũ wa kwaga gwĩka exercise, mĩaka, na gũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ airũ nĩ tũputaga at risk ya kũgĩa pressure as compared to kũrĩ andũ aerũ, athũngũ. Haya, mũthũngũ no ũngĩringithania mũndũ mũirũ na mũndũ mũthũngũ, mũndũ mũirũ nĩ akoragwo na chances nene cia kũgĩa high blood pressure gũkĩra mũthũngũ? Mũndũ mũirũ e ũgwati-inĩ wa kũgĩa pressure as compared he mũthũngũ. Na rĩu kwĩ ĩno tũrauga rĩu ya obesity, kana sedentary lifestyle, ya kwaga gwĩka mazoezi, kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa irio cia maguta maingĩ, kwaga korwo nĩ gwĩka tũ exercise haha harĩa. Na rĩu kũrĩ ĩno ĩngĩ tugire secondary, ĩno yũkaga ĩkarehwo nĩ mũrimũ ũngĩ. Ũgakora ũrarĩ na mũrimũ fulani, mũrimũ ũyũ nĩguo ũrakĩrwo, ũgakora rĩngĩ ta wĩna mũrimũ ta wa thyroid, indo ta kina goiter, kana mĩrimũ ĩno ya hormones, kana kũrĩ ndawa bado ũngĩthiĩ wanjie kũnyua, ũkore nĩ ĩra predispose ũkagĩa ĩyo tũrauga pressure ĩkanjia gũthiĩ igũrũ, ta ĩyo tũrauga icio iria andũ manyuaga cia homa over the counter. Ũgekora maita maingĩ mũndũ nĩ ekora ta hau nĩ agĩa pressure, no yoka nĩ ũndũ wa gũkorwo ena condition ĩngĩ kana ndawa. Haya, mũndũ agĩrĩire gũthima atĩa pressure? Mũndũ amenyaga atĩa yake nĩ njũru kana nĩ normal pressure? Wa mbere, rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ kana ona ũngĩkorwo wĩna kamacini karĩa ga gũthima pressure mũciĩ rĩ, nĩ tũ encourageaga mũndũ ambe ahurũke hanini, kĩndũ ta ndagĩka 10, 15 ũguo, tondũ ona ũngĩkorwo ũthiĩte handũ magũrũ, walking, gũthiĩ magũrũ nĩ exercise yo nyene, na rĩrĩa ũre engage na ka activity rĩ, pressure nĩ yakaga ĩkambata rĩngĩ hanini. Koguo no ũthiĩ ũthimĩre ya mbere ũkore nĩ yambata, no ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩa twĩtaga a false high, ĩrĩ igũrũ no ti igũrũ atĩ nĩ kũrwara ũrwarĩte, nĩ igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo uma in such an activity. Mũndũ akamba aka relax hanini, ũgacoka ũkoya guoko kwaku kwa left, na kĩrĩa tũracagũra guoko kwa left nĩ gũkorwo ngoro yaku ĩ mwena wa left. O mũndũ athimagĩrwo guoko gũkũ kwa ũmotho? Ona gũkũ kũngĩ no kuonanie, but we prefer mwena wa left, na ũkorwo ũrĩ handũ he level ta haha ũguo tũikaire. Njĩkĩrwo njũke njohwo kanyamũ kau haha, macini ĩigwo haha, ngorwo relaxĩte. Na tu prefer gũkoya at least reading ta igĩrĩ, ũgathima ya mbere na ya kerĩ. Pressure yumaga maita merĩ, harĩ ĩrĩa ya igũrũ na harĩ ĩno ya thĩ. Ĩrĩa igũrũ ĩtagwo systolic, ĩno ĩngĩ ĩtagwo diastolic. Ĩno ya igũrũ nĩ rĩrĩa ngoro ĩrahũra thakame na nja. Ĩno ya igũrũ? Ĩĩ, ngoro ĩkĩruta thakame. Ĩno ya thĩ nĩyo diastolic, ĩno yonekaga rĩrĩa ngoro ĩraingĩria thakame, ĩrafeel, tondũ ngoro ĩrĩ maita merĩ, gũikia thakame nja, ĩgacoka rĩu ĩkafeel ĩngĩ nĩguo ĩikie nja. Systolic nĩ ya rĩrĩ ĩraikia nja, diastolic nĩ rĩrĩ ĩraingĩra. Rĩu kwĩyũria no menya rĩu twĩragwo ngoro nĩ ya wendo, no nĩtũraigire ĩtige wĩra, ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo, ĩtige kĩherehere, tiguo? Koguo ngoro rĩ, nĩ ta kĩmũrango, nĩ ta thakame ĩkaingĩra, yumaga kũndũ nĩgetha ĩingĩre, yambaga gũthiũrũka mwĩrĩ. Thakame ĩkoragwo kuo mwĩrĩ-inĩ. Na ngoro rĩ, ũrĩa kũrĩ rĩ, ĩ chamber ĩkoragwo ĩgayanĩtio na maita merĩ, he mwena wa right na mwena wa left. Mwena wa right rĩ, nĩguo wamũkagĩra thakame. Kuma part ici ingĩ ciothe cia mwĩrĩ, ĩkamĩtwara mahũri-inĩ nĩguo ĩthiĩ ĩkĩrwo kĩndũ twĩtaga oxygen. Oxygen ĩno tũhuhagia na maniũrũ ĩgathiĩ mahũri-inĩ. Thakame mwena wa right ũkaruta thakame ĩyo kuma mwĩrĩ, ũkamĩtwara mahũri-inĩ ĩthiĩ ĩkĩrwo oxygen. Oxygen. Ĩyo ĩgacoka ĩgacokera rĩu na mwena wa left, ĩgoka rĩu ĩgapampwo, ĩkarutwo nja, ĩgoka mwĩrĩ-inĩ, part-inĩ ingĩ ici cia mwĩrĩ, ĩgathiĩ nginya kwĩ tombo, brain, ĩgathiĩ kwĩ ngoro ĩyo nyene na ciĩga ici ingĩ ciothe cia mwĩrĩ. Yeah. Ha, rĩu koguo rĩ, nĩgetha amenye ndĩna force high rĩ, ingĩheo, ingĩamba kũheo ndeto cia kũmakia ta rĩu ũguo twĩna studio, njĩrwo kĩũndũ make rĩ, ingĩthima gĩgũkorwo ĩrĩ o high? Kũrĩ ũhotekanu ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, no ĩngĩoneka ĩrĩ igũrũ rĩ, maita maingĩ ti kuga atĩ wĩna mũrimũ wa pressure. No ĩkorwo yarehwo nĩ kaũndũ kau goka ga kũmakia, ga gũthitũra, ũkona nĩ yarũga hanini. Na nĩkĩo maita maingĩ ona andũ arĩa nyonaga ndimanjagia ndawa ya pressure hau hau ndagũkora nayo ĩrĩ igũrũ. No kũrĩ ĩrĩa rĩu ta ĩno ya thĩ, diastolic, ingĩona ĩkĩrĩte 100 rĩ, tondũ ĩthimagwo ũgakora yandĩkwo tuge ta rĩngĩ 120 over 80. Ici monaga ciandĩkĩtwo mm, ĩminĩte milimita. Ĩno makorwo yandĩkĩtwo capital H na small g, it's mercury, ĩthimagwo in millimeters of mercury. Ĩno ya thĩ ĩno tugire diastolic rĩ, ingĩkorwo ĩrĩ 100 rĩ, ĩyo ĩtagwo hypertensive crisis ama urgency. Ĩyo nĩ ĩgũbatara gũtangĩkĩrwo. Ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtie 100? Na ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩkĩrĩtie 120 rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgũbatara gũthiĩ gaka handũ gathĩ ta rĩu gaka gathĩ. Gaka gathĩ nĩko ke more medical importance. Ĩno ya igũrũ maita maingĩ ona no ũthiĩ ũkore ndĩrĩ igũrũ. Tũtitindanagĩra nayo ĩyo mũno. Tondũ nĩ ũroraga few factors including mĩaka. Wakora andũ aya angĩthiangu mĩaka hanini rĩ, ĩno ya igũrũ no tũreke ĩthiĩ nginya kĩndũ ta 150, 160, na tũtikende kũhanyũka, tondũ onao no marakũra. Wakora ona ciĩga ciao cia mwĩrĩ rĩ, itiraruta wĩra ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta kawaida. Correct. Ĩni. Koguo ĩno yathĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ nĩgetha ũtige, nĩgetha mũndũ ndakamake angĩkorwo nĩ gwĩthima arethima thaa ici? Ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩ wa 60, ĩyo nĩ hypotension. Na Ĩ nĩ thĩ. njũru na no njũru ĩyo. Ĩhe, na maita maingĩ ona angĩkorwo rĩngĩ ndarĩ handũ araura rĩ, no ũkore kĩndũ ta kwaga kũnyua maĩ ma kũigana, kĩrĩa twĩtaga dehydration, nĩyo ĩrareheo. Koguo ĩyo no twambe tũmũ encourage anyue rĩngĩ ngirathi ta inya ũguo cia maĩ, nĩ ĩgũteithia yoka okĩre, arabu thutha wa kĩndũ ta ndagĩka 30 kana ithaa rĩ, acokere nĩ agũkora nĩ a improve. Ĩno ĩngĩ mũico ũyũ ũngĩ rĩ, between yakĩra rĩu 60 ĩkĩrora 80 rĩ, between 80 na 90 rĩ, tũkuga nĩ elevated. No ĩyo ti ya 80 kwanjio 90. ndawa. Ĩyo tũtingiuga wĩna hypertension. Ĩyo nĩ kuga nĩ elevated. Rĩu we wĩ harĩa ha wĩhũge, anjia kũrora, tondũ kĩrĩa tũrauga hypertension nĩ lifestyle disease. Ĩrarehwo nĩ mĩikarĩre itũ na kĩrĩa tũrarĩa. Na rĩtwa lifestyle ti kuga nĩ kĩndũ kĩra happen na mũthenya ũmwe kana thikũ 2, nĩ kĩndũ kĩroya maybe thikũ mĩeri ta 3, 6, mwaka ũguo, kaũndũ gakoretwo ho gwa kahinda. Koguo rĩrĩa wona wĩ wakinya hau, gĩakinya between 80 and 90, hau nĩ handũ ha wĩhũge. Angĩkorwo nĩ mũndũ kiro ciaku wathimwo kĩndũ twĩtaga BMI ĩ igũrũ rĩ, ũkamera rĩu nĩ hĩndĩ wanji gwĩka mazoezi, ũrore kĩrĩa ũrarĩa. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũnyua gacohi kaingĩ, amenye rĩu nĩ ithaa atige nako kana ikũrũkie. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũnyua thigara, na andũ aingĩ a thigara nĩ moragio ũrĩa thigara yũkaga ĩkarehe hypertension. Ĩyo excessive smoking rĩ, kĩrĩa ĩkaga, ĩthiaga mĩkiha ĩno thakame ĩgĩceragĩra, ĩkarehe kĩndũ gĩtaga thickening, ĩgatuĩka rĩu nĩ yoma. Gakora rĩu ngoro no ĩhũrire thakame na hinya nĩguo ĩhane ta ĩgũthinĩrĩria, ĩrathinĩrĩria thakame gũtindĩkĩrĩria hau. Nĩ ta baibũ ya maĩ. Ehe, ĩgakorwo rĩu nĩ ya clog, ĩta ta yanyinyitana kana yanyiha in diameter. Rĩu ũgakora ngoro rĩu no nginya ĩtindĩkĩrĩrie thakame hau, ĩkahũthĩra force nyingĩ. Hau nĩho pressure yũkagĩra harĩ andũ a thigara. Symptoms cia mũndũ wĩna pressure nĩ irĩkũ? Unfortunately ona rĩrĩa twĩ cukuru rĩ, tũgĩthoma hypertension, nĩ hakoragwo na point ĩkoragwo he andũ aingĩ, arutani aingĩ mendaga kũ insist hypertension is a silent killer. Maita maingĩ ndĩkoragwo na symptom, ndĩkoragwo na kaũndũ ũngiuga kana ũraigua. Ona andũ arĩa aingĩ makoragwo nayo rĩ, tugaga it's a coincidental finding. Wokĩte rĩngĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũturwo nĩ iru kana mũrimũ ũngĩ, ũkĩrwo no nginya ũgerere handũ karumu twĩtaga ga triage, ga gũthimwo temperature, indo ta oxygen, indo ta oxygen concentration. Ũgakora rĩu wathire hau gũthimwo, ũkĩrwo pressure yaku nĩ igũrũ, ũkĩĩkora casualty, ũkĩ thakame, no ti pressure yakũrehete thibitarĩ. Maita maingĩ ndĩrĩ. 95% ya the population ĩrĩa ĩna pressure rĩ, matikoragwo na symptoms. No harĩ arĩa tũngiuga they are fortunate, nĩ maiguaga pressure ĩgĩũka, nĩ ĩkoragwo na kamũtwe, kũrĩo nĩ mũtwe, angĩ makaigua gĩthũri gĩkĩgatha, angĩ nĩ maiguaga ngoro ĩkĩhũra. Na no marĩ mũndũ wa kawaida ũtarĩ mũrwaru mũrimũ wa pressure, Ndũbatairwo kũigua ngoro yaku ĩkĩhũra, no nĩ ĩrahũra. Waigua ĩkĩhũra, ĩyo twĩtaga awareness of the heartbeat, palpitation. Ĩyo nĩ kuonania already kwĩna gathĩna. Kũrĩ angĩ maiguaga kũnogerera, ũkaiguaga mwĩrĩ tu ũnogete, gũtirĩ ũndũ ũrenda gwĩka na gũtirĩ wĩra ũrutĩte. Icio nĩcio briefly ingĩkorwo irĩ symptom icio cia pressure. Na ta rĩrĩa rĩngĩ moka ta thibitarĩ, nĩ tũgeragia maita maingĩ kũrora the cause. Gwĩ test andũ mekagĩrwo icio cia kũrora lifestyle, na ingĩkĩaga rĩngĩ ona gĩtũmi kana kĩoneke rĩ, tũkageria ku address gĩtũmi. Angĩkorwo ĩno nĩ ĩno primary ĩtarĩ gĩtũmi gĩa kũmĩrehe rĩ, maita maingĩ nĩ twanjagia ndawa, no tũkageria kũcenjia lifestyle ya mũndũ ũcio, mĩikarĩre yake. Na tũkĩanjia mũndũ ndawa ya pressure rĩ, twendaga ku achieve maũndũ merĩ: gũikũrũkia pressure ĩyo yũke kĩwango kĩrĩa tũrenda, na ndawa ĩyo tũraheana ndĩgakorwo ĩna side effect, ndĩgathiĩ gũthũkĩre, gũtuĩke atĩ ndawa ĩno ũranyua pressure ĩgaikũrũka, no we mũtwe waku ũtũraga ũturaga, o waiguaga gĩthũri gĩkĩgathana, kana ũgakora rĩngĩ ndwaigua ũnogereire. Tũtiendaga ĩgoka na maũndũ macio. Na rĩngĩ no ũheo nginya ndawa, ũkore ndĩrakũhe side effects, nĩ ũraigua wega, gũtirĩ ũndũ ũraigua, no pressure ndĩraikũrũka, ĩrĩ o harĩa harĩa. No ho gwĩ test ciĩkagwo, tũkageria kũrora kĩhumo gĩa pressure ĩyo, maũndũ ta rĩngĩ kũrora cholesterol, kũrora kana wĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩrehe pressure ta cukari. Maũndũ macio nĩ tũroraga. Ĩĩ, Kamau nĩ oka. Na Kamau, ndũngĩaga kĩũria hihi kĩmwe wĩnakĩo kwĩ ndagĩtarĩ Gĩthũi? Nĩguo kĩmwe, nĩ tondũ ũrĩa mathaa matũtwarĩte. Ndagĩtarĩ, wĩ mwega? Njagĩrĩte mũno, gavana. Good, nĩ wega ũguo. Ah, kwĩ ndagĩtarĩ wokire wĩtagwo Gugu. Okay. Mũndũ akagugu. Wanko Gugu. Ĩ, wa Gugu rĩ, ũgakĩrwo ndawa nĩ ĩna. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega, no tũtare tũkagungu ta rĩu mũndũ agathiĩ kũgungu pressure ciake no kegũrĩra ndawa? Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, ndawa tũtiheanaga o buathi tũheane. Kwĩ maũndũ kadhaa twendaga kũrora, na he discipline ĩho ya kũheana ndawa twĩtaga pharmacokinetics na pharmacodynamics. Wa mbere nĩ tũkũrora nginya kĩndũ ta age. Kwĩ ndawa ũtangĩhe mũndũ fulani, ũrore ka kwĩ ndawa ingĩ ahũthagĩra, tondũ kwĩ ndawa ingĩ ũtangĩheana hamwe, no ũkore iraruta rĩngĩ wĩra ũndũ ũmwe, kana wanyue ĩno ũgakora ĩno nĩ ĩgũgũthũkĩra. Na o andũ kũrĩ ũrĩa mariactaga kwĩ ndawa. No ũkore Njoroge kũrĩ ĩrĩa ahũthagĩra ya pressure na ndĩmũthũkagĩra, we wathiĩ wanyua ũgakora we nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe ka ũkaigua ũgĩthũkĩrwo. Ĩkarehe mbara mwĩrĩ. Ĩkarehe mbara mũno. Na ndawa icio cia pressure maita maingĩ andũ nĩ tũmaheaga kahinda karaya, tondũ ndawa iria tũrĩ cia pressure, there is no known cure. Gũtirĩ ndawa tũrĩ ya kũhonia pressure. Ĩrĩa tũrĩ nĩ ya kũregulate. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ erehe thibitarĩ. Nĩ mũndũ erehe thibitarĩ, tũgĩe na follow up ĩyo. Twanjia thabarĩ, tondũ nĩ ndawa ũkũnyua kahinda rĩ, na ndawa waikia kanua rĩ, yumaga through mwĩrĩ, yumaga either through higo kana ini. Koguo nĩ tũrekomendaga korwo nĩ mũndũ ũcio ũranyua ndawa icio gwa kahinda karaya, twaikaraga tũkĩroraga ini rĩaku, tũkarora higo ciaku ũrĩa ira behave kana irĩ o sawa. Angĩkorwo he kaũndũ tuona kararehe thĩna rĩ, tũka act accordingly. Rĩu ngũka kũ nĩgetha mũndore? Kana ũhe namba. Kĩrĩa ingĩka rĩ, mũndũ ũkwenda kũnginyĩra, nĩ ngũheana namba yakwa. Namba yakwa nĩ 07 40 088 207. Njokere kahora, 0740 088 207. Na Njoroge nĩ akũnjũrĩ njĩrĩte nĩ aranyonete handũ mtandao-inĩ. Due to public demand, kana tũmĩte peer pressure, nĩ ndĩrekorire ngĩikio handũ mitandao-inĩ ndĩrerwo. TikTok. Ĩyo nĩyo itakwendaga kuga, TikTok. Wa TikTok tũrĩ o kuo, ndĩreĩta Dr D_Gĩthũi. Dr D underscore Gĩthũi. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gĩthũi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtuĩka tuma na kahinda kanini mũno, na ngwĩciria no kega tondũ ĩno nĩ quick fire. Nĩ mũrĩa ndagĩtarĩ, mũrenda ũthomu nĩ ndagĩka ndagĩka ndagĩka, tũgathiĩ ihenya ihenya, tũgathiĩ ũndũ ũngĩ. Asante, no tũrĩ gwĩta mũthenya ũngĩ. Ngũkorwo njoete kanya kau wega na ngũka tũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ aitũ, and very much appreciated. Thank you mũno. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo arũgamĩte nĩ ugaga ũhoro, niĩ ndĩraiga ũhoro niĩ. Tiga nĩ hanini ngeta wa mbui wa protocol. Mtoto wa Kasarani ũkĩuge ũhoro. No mwĩroreri ti ta gũkũ kumagwo. Asante.